Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio kũrĩ andĩki a mohoro nĩ kanjũ ya magavana mwena wa Naivasha nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia merũ ma ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra, makiuga mũheanĩre wa motungata matũra-inĩ nĩ ũgũthingitha. Formula ĩrĩa ĩrarutirwo njerũ nĩ andũ arĩa meĩtaga commissioner ya revenue allocation ĩranyihia mbeca cia kaunti 21 ĩkongerera icio ingĩ 26 na ũndũ ũcio tiguo turenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kaunti yagĩrĩire kũruzi mbeca kũhĩtũkĩra formula njerũ. No oho nĩ mamenereirie kweherio kwa ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ kuona gĩthomo kĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Nao mwena wao manyitĩrĩire atĩ imwe cia tabarĩra iria ciĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ta waki wa nyũmba cia raithi na thoko no nginya irũgamio na itwarwo moko-inĩ mao kuona waki nĩ wĩra wa thirikari cia matũra. Ithuĩ nĩ tuonete maũndũ marekwo nĩ thirikari nene matagĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari nene. Mamwe nĩ gwaka thoko, marĩa mangĩ nĩ gwaka nyũmba iria irakwo, ona marĩa mangĩ nĩ kũingĩrĩra ũhoro wa ũrigitani. Maũndũ mau mothe gĩkatiba manengeretwo counties. Na koguo nĩ tũkwenda kũria controller wa budget tiga twambire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inter-parties agreement. Ithuĩ na thirikari nene tũcainanĩre maũndũ mau, onake ũguo ararũgamirie ũheani wa basarĩ na kũrekereria mbeca arũgamie nginya ũhoro ũcio wa waki wa mathoko na marĩa mangĩ tondũ wĩra ũcio nĩ wa kaunti. Oho maugĩte kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũnina honge imwe cia thirikari nĩguo kũinyihanyihia motungata mamwe macio magĩrĩire kũheo thirikari cia matũra. Parastato yothe ĩrahingirwo irarutaga wĩra wa kaunti o kũrĩa guothe ĩrarĩ, indo ciayo ciothe na mbeca iria ĩratũmagĩra itwarĩrwo kaunti ĩyo. Magavana aya oho nĩ mendekithĩtie gũthukagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo aruti a wĩra thirikari marĩkia kũhurũka wĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.